yo, there's a boy. Ithaka Jeni he rwĩmbo rwapafomire mũgithi-inĩ wake kĩrabu-inĩ kĩmwe harĩa Thika, na rwĩmbo rũu nĩ rwa gũtara andũ aya kũmbana, akĩmera matige kũmbana nĩ ikuũ nyingĩ cionekete andũ-inĩ gũkũ makĩũmbana. Agĩkĩmera ti wega atĩ he mũirĩtu wathiaga college no rĩu agĩkinya tirumu fare yake ĩgĩtuĩka ya kũiywo. Hau nĩho agire wĩkine kĩbindi aingĩrĩre wĩra ũyũ wa ũcangiri. Na andũ nĩ mokĩte comment section ta it's goodwill akiuga twĩ hamwe Karaikũ. Nake Mary Njuguna arauga ngwendete mũno Karaikũ no hau no atuĩka wa kũ advise andũ wega. Nake ũngĩ wĩtagwo Kayuni augĩte ũmbani wĩ cama mũno tũtikwenda gũtarwo.